Thikũ ya kerĩ ya kamĩtĩ ya kĩgĩna kĩa mũingĩ na mĩbango ya thirikari kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ maina watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK kĩingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa Akenya ona honge iria ireganĩte na rĩendekithia rĩa kuongerera gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana kĩa igoti rĩa ngari, makiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩũka mũrigo ũyũ ũkuithio ene ngari mategũtambũrũkĩria athii, na igũrũ wa ũguo sekta ingĩ ta ũrĩmi cia gũtũngio ihĩngĩca amwe arĩmi mahũthagĩra ngari kumĩria ona kunyagia magetha mao. A proposal of this nature, of course, will hamper the e-mobility industry, noting that there's been an increase in the uptake of electric vehicles. So this proposal is a drawback to the progress that has already been made on that front. And the users of these commercial vehicles, when they purchase fuels, they pay a total of around 10 levies and taxes for each liter of fuel that they purchase. And then we have also heard that there is proposed eco-levy and other sorts of levies on items such as rubber tires and the like. And so essentially, owning and operating a motor vehicle in Kenya will be extremely expensive as from the 1st of July of this year. Ni kuongerera thogora wa transport kana na andu makauga riu kuri na aria mena marori mundu na marori make mene matatu na tihindi ciothe makorwo makiruta wira na nginya marori macio oete third party insurance koguo kwikorwo mendekithia macio ni mekwituka uria mari ma igoti ya 2.5% yamo basi ni gukorwo andu makia kuoya insurance na gukorwo ina ugwati makiria muno thini wa economy. Kwambatirio kwa igoti rĩa VAT kuri mugate ona igoti rĩa kugitira maria maturigicĩirie indo-inĩ itiganĩte ni gũkĩrĩirwo ni LSK ona honge ingĩ othe na mugambo makiendekithia gĩcunjĩ gĩkĩ kieherio kaimana amu nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ gĩtekwambatirio thogora. As it is already, ordinary bread will already increase in price, given that there are proposals in the bill to increase the cost of packaging and also other inputs. So even without the VAT proposal, the cost of bread is already going to increase, and this is going to be quite difficult for very many Kenyans. And we are actually increasing the costs to the end user when we now start taxing using eco-levy. Maybe a possible solution could be perhaps incentivize manufacturers to invest in clean energy, perhaps put up solar panels or a captive wind power plant, which would then reduce their costs of manufacture, because electricity is the single most largest component of a cost for manufacturers. Rĩendekithia rĩa kũgathĩkĩra igoti ene kandarathi cia thirikari ona makambuni no rĩreganĩtwo narĩo na ningĩ kũhe KIAMA mahinya ma gũthũrimaga akaunti cia bengi ona thimũ itemi-inĩ rĩa kũrũmĩrĩra mĩrĩhĩre ya igoti. Gũkĩrĩ o ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Kimani Kuria nĩ orĩtie mũingĩ ũgĩe na wetereri gũkũ ningĩ akiuga gũtirĩ woni ũkwagararwo. Maya nĩ mendekithia marĩa marehetwo nĩ mbunge nĩ National Treasury na ũrĩa tũreka nĩ kũmathikĩrĩria me mothe na gũthikĩrĩria maria mega na maria moru na thutha wa hau tucoka tuikare thi to make a decision tuge maria tukutwara thini wa plenary kana wa bunge tukirecommend mahitukio na maria tukurecommend macenjio na maria tukurecommend magũithio. Gũkinyĩria rĩu kamĩtĩ ĩno yamũkĩrĩte mawoni 341 macabithie na 348 kũgerera email. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.